Dona ntoa kigirage epile ya editorial na mudhoni ya tuthome ruto kwa dogo kuyo kidogo negetha tukamushariviria wakiri yes ndona guku ginya kwa Twitter andu ni mafuata dereti ya thire muno tariu ri he kada itagwo gatetwa wadu ati arauga atiriri twaga kwi no akiharu arega twaga kwibanga tugakuwa tutige ciana citu cikire hiyo thiri uyu ati datimuraika none mukamuria he madam ungi wetagwo riri ikae Twitter su wakuria komu arega atiriri thirikari ndingitura ni gutuhe free maternal health care na ciana iria turagia ciraciaro already ciana thiri kogo kaiga atiriri hatiri kire bata ukigia ciana ya ngo akigia ciana already ketuje atiriri ni ndeciria andu aingi tukugaga ati andu matina problem na gukua thiri na andu marauga atiriri kula deni ni kulipa no makauga atiriri rekena ni ndibe na deni ino na tukue deni ino tukimenyaga kuria ithiete na kuirore yaruta nigetha no ukiriba deni yo ndukaigwe ruo. For instance ni tukwaragira na mheshimiwa wakanjira atiriri Kenya simange manyati tugukomba Eurobond na tugukomba about 200 billion no tukiriba tukariba 300 or something and over above billion tukauga atiriri tugukwithia ciana citu thire nginyako na ndego mheshimiwa kile kwa explain principles ya intergenerational equity boma 201C intergenerational equity intergenerational equity rauga atiriri tugekuwa thire na ndio mheshimiwa kwa ego tarithagia tugekuwa thire tumenya atiriri thire cio kuri bona generational gap ya miaka igana na andu megana methini wa bracket ya andu megana megukoba thire cio tari tugete runi to akoba thire kana ni kathiga ciarwa pumwani na gaciarwa free maternity care kana kawe ni karaciro kethini wa age bracket ya kukariba runi ro rwakuirwe 2014 2018 kimi gitire kire kinene muno andu mareuria na gitongania kugite borwa kindu gigitwa wastage thini wa thirikari tari ungicothereria ria president Uhuru Kenyatta ari minister wa finance deputy prime minister nio kiria gikanya mweta kwa showbiz thenema akiuga riku momothi gutie mundu wa thirikari arithiega na nyamu ri metaga gazlas thirikari kinene rumiathi akiuga andu marithiega na Passat policies ya nani ali policy jegai what has happened when he has become the president adirutoro ginya committee chairman wa committee ta ishongwa abeto ngalira nene mheshimiwa to yende wa committee amekuwa Asuli ndio ni mabega to ndwariri yakora na problem ya mundu witwa nasa na sweri nyini nituronire mundu umwe MP yake thiku arabitirwe ngari ucio ni commission ya PSC commission ya big vehicles turori atiriri what happened to the policy ya Passat niyo ni wastage director ali oborwayo Asuli daga Asuli wabere no wega gwirire mundu gwitwo akiri ni aragia muno aria muno ageciria ne uge kana ko asa wabere kende mwire policy ya thirikari ya Passat urore gutire minister wa thirikari kana principal secretary kana under secretary kana mundu wira wa thirikari utari ngari ya Passat kana Mercedes ya 2000cc and below ministers ni macoka makaheo uria urauma nja ya Nairobi wira wake ugutuma athie nja ya Nairobi no ni tothe thikiriria ngari iria policy iria mheshimiwa ndukari atoka Kenya ugatika kugiriria Kenya ni maheagwo ngari ya 3000cc no ngoro ngari cia thirikari iria nyingi njike ona ta icio ciina commission as a parliamentary service commission ne ngari itakiretie 3000cc no ndoria ngari ikiretie 3000cc no chief justice president deputy president na speaker wa national assembly exactly na speaker wa senate azio no megari V8 ikiretie cc cio no ngoda gucokia njuge atiriri ndenda kumuunga mukono enda arikia nawe ndigwe gitonga na tondu tiri kaingi njiguithanagia na gitonga no he kaundu auga thina tigukomba na niguo andu aingi a bururi marauga thina ni mwakomba ri mbeca ici cirekwo atia nacio no cio twina jukumu ria wakirie kugite ya gutigirira thiini wa bunge ni tuoria ciuria icio kana mbeca icio ni irahuthirwo iria ciagirire twikite atia kana thirikari ikite atia bunge ikite atia ni undu wa kiuria kiria kioririo kia Eurobond ciuria icio ni cioririo mbeca cia kombo ri kamite iria turatongoria ya budget mwaka uyu ri ni twirite treasury na tukaiguithaniria no nginya mbeca ici cia kinya
ma identify specific project iria mbeca icio igũthiĩ kũrutĩra wĩra nĩgetha gũtikanorio atĩrĩrĩ mbeca rĩ cioka rĩ ciathire gwa kabara ĩrĩkũ ona gũtuĩka ona icio ingĩririkana tondũ tũragia ciũria kaingĩ no rĩrĩa ciũrio rĩrĩa ũhoro wĩho wa ũhoro mũhiũ rĩ andũ mathikagĩrĩria ũcio mũno no rĩrĩa mayaumĩra gũtirĩ mũndũ ũcoka gũthikĩrĩria Treasury nĩ yacokire ĩkĩheana list ya project ciothe ministry by ministry iria ciabandirwo na Eurobond ya mwaka ũcio ũngĩ ũmũthĩ ũtũrerwo birioni 200 iria yakombirwo rĩ tarĩ cia kombo cia the next financial year tũrathiĩ ndĩrenda gũkwĩra gũtirĩ ndururu wakiri ũrĩa ugire ikombagwo nĩ bũrũri ĩtarĩ hĩtũkie nĩ mbunge nginya agĩtongana na sacio raigua makĩũrio mũthĩ ũyũ marĩ mbunge last year mweri wa ĩrĩ tukĩhĩtũkia budget policy statement ya this current financial year na makĩhĩtũkia mbeca ici irakombirwo maconvinsetwo nĩ kamĩtĩ ĩrĩa kuo yarĩ ya budget na treasury gĩtũmi gĩa kwenda gũkomba bũrũri ũkombaga nĩ gũkorwo revenues citũ kana mbeca iria tũrongania na magoti ti njiganu ũyũ nĩ ũrithia atĩrĩrĩ wĩtangi na nĩ wega twarie ma wĩtangi wĩkuo piũ thirikari-inĩ ciothe national government na county government mwaka ũyũ this financial year gacuri nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa ũkoretwo kuo tũrathire na mwaka wa 2017 mũritũ mũno the first quarter ya mwaka wa 2017 bũrũri ũyũ wateire revenue cia birioni 50 nĩ ũndũ wa gũkorwo andũ matiraruta wĩra me siasa-inĩ andũ nĩ maikirie mahiga Nairobi siasa icio igĩtũma bũrũri ũte mbeca nyingĩ mũno mweri wa November tugeka supplementary budget 1 twekire atĩ na supplementary budget yo twebunge twerire thirikari 75% ya recurrent expenditure kana mbeca iria ihũthagĩrwo gũtwara andũ rũraya icera mbeca iria ihũthagĩrwo kũgũra mandathi na cai kũgũra mahũa wabici mbeca icio twatinirie gĩcunjĩ kĩa 75 75% gĩcunjĩ kĩa 75 harĩ igana igĩtinio thĩinĩ wa thirikari nene across the board ministries ciothe judiciary bunge everybody no kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ na nĩkĩo ndĩrenda a Kenya meyũrie mbeca icio he kĩndũ gĩtagwo bill tũgwĩka mweri ũngĩ gĩtagwo division of revenue bill nĩyo constitutionally gĩkatiba nĩyo gayanagia mbia gatagatĩ ka national government na thirikari cia county rĩrĩa bũrũri wauga nĩ tũkorwo na mbeca tũgeka austerity measures nĩcio gũtinia mbeca icio rĩ iria ciathiĩte gwĩ county birioni 313 rĩ nĩcio ũrona igĩitangwo tondũ thirikari ndĩrĩ na njĩra ye katiba ya kugiria mbeca icio baje gwĩ county koguo no nginya county ciĩke atĩrĩrĩ members of county assemblies ona mũingĩ wĩtĩkĩre kũhold thirikari cia county to account budget ya thirikari budget ya parliament nĩ gĩatũmire ĩhaice kuma 15 billion to 33 billion no to 40 2016-2017 budget ya bunge yarĩ 29 billion budget ya mwaka ũyũ 2017-2018 rĩ ĩgĩkĩrwo 35 billion nĩ ũndũ wa development ya nyũmba ĩrĩa ona harĩa bunge tuoka gwĩka supplementary 1 rĩ mbeca icio nĩ ciatinirio igĩtinio ciringi birioni 3 ĩgĩtigwo na about 30.2 billion na mbeca icio rĩ the bulk ya mbeca icio nĩ ũndũ wa development ũngĩrora bunge nĩ ĩkoretwo ĩkĩdevelop kĩndũ gĩtagwo parliamentary square ũhoro wa kũgũra manyũmba ũngĩrora harĩa bunge nyũmba icio cia hau ciothe nĩ ngũre Deja cigana ya talking about involved into account government not just really how do you hold cartels into account sorry gugana na njira huthu muno maundu ma bũrũri wa Kenya na ndĩrayuga ngĩrora mwena wa economy sorry kwari horo wa ma to nĩ wegona tũrĩa tongoria Jubilee tukaugaga harĩa thĩna ũrĩ nĩguo tukageria kwagĩria maica ma Mũkenya wa kawaida Kenya KRA ira project mwaka wa 17-18 ira kana nĩrehoko kuoya trilioni 1.5 harĩ 1.5 trillion bilioni 650 bwana Gacũrĩ nĩ makũrĩha mĩcara ya andũ aria marutaga wĩra thirikari-inĩ nĩ tondũ thirikari ena aruti a wĩra 800 kuma hau bilioni 400 bwana Gacũrĩ ĩthiaga recurrent ya gũkorwo ĩkĩmaintain andũ acio 800 rĩu bũrũri wa Kenya harĩ mbeca iria tũrarogota
ugatigirwo bilioni magana mana ma 50 450 billion cia kuriha mathire maria turakomba ma gutwarithio thii wa na mbere na gwika kindu gitagwo capital expenditure. Bururi wa Kenya guthie mbere bwana Gacuri uhoro wa mani ati no nginya tuhoekirira kuri mabũrũri maria mana manage especially recurrent expenditure yao wega niguo tukoragwo mbeca ici turoya bwana Gacuri nyingi makiria ma nuthu irathie kwi maundu turona bara irathie kwi maundu turona thitima na njira ya gwika uguo bwana Gacuri no nginya twike decision imwe ya hinya muno igukehinyiriria andu amwe no ikorwo ni ragitira bũrũri wa Kenya guthie na mbere na mabũrũri maingi maria mehandaga wega mendekanaga makorwo mbeca iria irarĩha mĩcara kana recurrent itigakĩre gĩcunjĩ kĩa 7% of the GDP na nĩnjũĩ bũrũri wa Kenya ũngĩkinya hau bwana Gacuri nĩ tũgũkorwo mbeca nyingĩ mũno cia kũruta wĩra maũndũ na njĩra nyuma nayo ya mũico kĩndũ kĩmwe na nĩngwenda kuugĩra haha na nginya tũteithie Uhuru wa Kenyatta kũrũa na kĩndũ kĩu nĩ kĩndũ gĩtagwo ungumania. Bwana Gacuri gũtingĩkorwo atĩ mũkenya wa kawaida akoerwo igoti mundu ngi agacoka wira wake andikwo thirikari-ini kana ari handu hetwo wira ni Uhuru wa Kenyatta wira wake no kumeria na niĩ nĩ ndĩrauga nĩ tũgũka na bill kũrĩa bunge ya gũka na stricter rules tondu wonaga maundu maya ma corruption na ndĩragwĩtiria ũguo muthenya wa Sunday na njĩra nini ati mundu oigaga mbeca billions bwana Gacuri agathi igoti-ini igoti ukona ria wekereria mundu uyite bilioni ngima wakiri to yoka gukwo gitwaritharia Range haha akarehwo agathi agatetera muitu inde mbere ya thirikari bwana Gacuri ndo tugwika nitugũka na marango mahiganio ogwate weja mbeca cia thirikari nĩ turenda tuhe munene wa bũrũri ma hinya toria South Korea mekire toria kuria China mekire gutingĩtuĩka weja mbeca cia thirikari andũ a Kenya magakua nĩ ũndũ wa mĩrimũ we ũgĩkenagĩra mbeca icio no nginya tũke na mawatho kagwoko huo maica kana ũkandĩka uhoro actually wa wastage ya thirikari na wicho wa thirikari ri urehagwo ni parliament tondu ni gwika ati rundu ya oversight na leo kazi ni point ndio amala uhoro wa mawakiri ma matwaragira majadibia uhoro wa kugate parliament ati na mujengo ile kari parliament nyumba ile rakirwo hali area the tourist building now in Nairobi ya kiria ino ya UAP irari ile bilioni cigana irari ile bilioni 5 rĩu aya meongereire 15 billion magiaka kanyumba haha maroga ĩrĩa gĩtongana reke 5 billion 3.9 billion so far ehudhirite reke ikebani ugwadia haya uhoro wa bwana mheshimiwa ndidi yakugete ati na ishongwa ni makugete ati IMF mena kewaru ati tondu matirathio kuhoyo mbeca bengi ungithie kuhoya mbeca umuthi ri no muhaka bengi ya mbemenye uria ukwenda gwika atia ukwenda kuriha riu ri aya ri no ngithie gwi Cairo kuri Cairo kumatigwika atia Cairo kumakunengeraga we nikira mathire China matangenda gwika atia tondu kwa aria maramahe mbeca ri China matiri no horo yo mwana mwone kuhura tuguka tuwekeria Kenya ona Europe onjo na ndwatu ani andu a biashara lastly uhoro wa corruption uhoro wa kurehe mawatho parliament ri that parliament personally the petition in the parliament on registration yali ho ya kugiria ungumania parliament you know na makimihura na makira kumigwa the prayer was the hawete parliament na nogithie kamete ile na mheshimiwa wa kiharocho rali mbere ya kutwali nake kamete ile uhoro che makihurira uhoro wale wa utwalitie parliament atiriri ikira wako mundu wothe uragura property bũrũri ũyũ ri akorwo na accountability mbeca uria uragura property mbeca cia account ni yaku ithie igure property the paying account ni gutwika registered owner of the property okay tioria mundu aroga kaya billion ya akagura indo na rito ria mundu that is the only thing if we do that na ne gwalia no ria tondu ichongwa tondu arari kiria de parliament yo ngine njuye na kiria ne mugwatie kiria uhoro wa kuruga indo didi
ko mari ya nyangire tere ko mwana tumenye ora tuli ngoda kuga wa mbere ni uhoro ucio mundu gwitwo gitonga thangara uga uhoro wa ungumania no nginya turwe naguo no ninge kiuria kiria kinene twagire gukorwo tukiuria ri uhoro wa mbeca ri mbeca cia thirikari ti mbeca cia thirikari ni muingi na mbeca icio ni igoti ria muingi koguo ona muingi wina role ya go play na nikio ngwaragia uhoro wa thirikari citu muno cia kaunti tondu nacio ni ciagite accountability muno ri tumenye uria tugwikira accountability thirikari ni cia kaunti citu bunge na gitonga ni aroria te nyomba yako na bilioni 15 nyomba yo na ndirakinyia bilioni 5 ona inya ndigukinyia nginya endeku tiga nginyagia hau ikinyete wa muico reke ngira tumire ru wa muico ri gacurire uhoro wa thire wa bururi ri ni tuyuria atiriri bururi kuma hari uriri nginya hari atuthiete na wakirire augire article 21 subsection I think 1C nirauga no nginya tugae thire gatakate ka generation iyo muthi na generation iria iguka na ni uhoro wa gwena propaganda cia IMF na gitonga kuga ati mabururi ta ma China ne Cairoko Eurobond ti China irakombera bururi Eurobond ni investors me Europe me America marakombera bururi ugethie gukomba ri kiria kimwe maroraga ri ni credibility yaku kana ni uhoti waku uigerereku no hoti waku wa guhota kuriha mbeca icio miaka 10 nginya miaka 30 wiguka wone gukwira acio ti Cairoko iga 10 seconds problem ira twina yo Cairoko cia Europe itonga ndukire problem ira yo ne muno wi stage umare wona yule neto strengthen institution situ then wa parliament ira thire then wa tamu ya president Uhuru Kenyatta ira thire turonire ACC maita meri ikibunjwa ni parliament ino turasoka turadi mundu agita auditor general magito musemani wale kuria state house wa summit ya corruption akihumiliate in presence of everybody nenda kugatiriri aikoro neto kwenda kunina ungumania na tupote kuvuthira mbeca citu cia muingira njira ria yagirire neto strengthen institution auditor general ucio no thino ria munene tukirete institution tena tu strength adio moli account cia homa bena githuna faiyete bia tigana ndo na nyamweta kwa accountability na kugatiriri na umuingio na uwa Kenya ugumwe cimo icio ngwagu ai ni ugie na accountability kairu ira giteriro kama itu bara baitu iro kama itu bara bana Kenya mwingi oe ofiegucio twarire DC ari institution ni haya wewe utwalire majaji bia kuria mumenyerete ciagwetu ni wakiri ya musura no tumemurike na neyo ikoragwo ikihotomia uhoro wa kurwa na ungumania ni magoti maitu no tumamurike na mawakiri tama na kuringana na article 168 ya gatiba yeno ni tuonete wega tondu munene wa magoti maitu ni tondu munene wa magoti ndoreke mande reke munene wa magoti maitu ni chief justice na niwe ukoretwo atakurehe uigerere ku magoti-ini maitu makoragwo tukirwa na ungumania biara rutawira mwega munene wa bururi na political will no andu makinya magoti-ini makarekio no nginya tumureke magoti matigocoka ifarada bururi wamo na maike iyo kuna ni andu wa Kenya haya riu wa Kenya niwe tera wa ngiria no wariki uhoro wa magoti era atiriri ti magoti twina thina namo ni mekora ire magoti-ini we amawakiri ona majaji microphone na cia horio microphone ni cia horio ndimucokerie ngatho muno tiganai na riu reke tuthiange na mbere haha uguo tondu ni tugithia na mbere ndimucokerie ngatho muno ni ndu wa gwetikira kunyitanira na ithuĩ gitiage nyita muno kirirembe giki nake Karo anyina wa mbeca guku matu-ine ahiuhirie kuhiuhia kirirembe guku ndimucokerie ngatho muno mugia na kiumia kiega na mutigage kombe mutahua. Thank you.